Rĩrĩ wakwa, nĩ ngwenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 17, na tũkwambia hau mũhari wa 22, na tũgũthoma 22, 23 na 24, mĩhari ĩtatũ tu. Na toguo Martin auga, ndĩ mũndũ mũnini, mũndũ wĩna mĩaka 30, koguo ngũthoma mĩhari mĩnini mũno nĩguo ndikarĩkie gũthoma maandĩko maya Martin mothe ngĩrĩ o mũnini. Koguo tũthome kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 17:22. Kĩo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova aigĩte ũũ: Nĩ kũrĩ hingo ĩgoka ngetuĩra kamũtĩ ka mũthia-inĩ wa mũtarakwa, o na niĩ ndĩkahande, ngagĩgatua kahonge kau mũthia-inĩ ga tũhonge tũrĩ twĩthĩ tũrĩa tũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ-inĩ kaguo, njoke ndĩkahande kĩrĩma-inĩ kĩraya na igũrũ gĩtũũgĩru mũno, nakĩo honge gĩciare maciaro na gatuĩke mũtarakwa mwega, nakĩo kĩĩruru-inĩ kĩaguo nĩhagatũũragwo nĩ nyamũ ciothe iria irĩ mathagu cia mĩthemba yothe, o kũu kĩĩruru-inĩ kĩa honge ciaguo-rĩ, nĩkuo igatũũra. Nayo mĩtĩ yothe ya werũ nĩĩkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, hometie mũtĩ ũrĩa mũraihu na igũrũ mũno, ngatũũgĩria mũtĩ ũrĩa mũnyinyi mũno. Ningĩ niĩ nĩ niĩ nyũmĩtie mũtĩ ũrĩa mũruru, naguo mũtĩ ũrĩa mũũmũ ngatũma ũrure wega. Niĩ nĩ niĩ Jehova, nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio na ngawĩka. Mwathani arathime kiugo gĩake. Mwathani, nĩ twahoya gũtongorio nĩwe kiugo-inĩ, ũrotwarĩria na ũrotũtongoria, tũrogĩa na ũguo riumanĩte na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Erori aitũ magĩtũthikĩrĩria, Ngai, onao nĩ twamahoera roho waku mũtheru ũkorwo ũrĩ hamwe nao na mataũkwo hamwe na ithuĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Kĩrotũrathima na weka ũguo, nguma na ũgoco gũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, rĩa mũrũguo Jesu Kristo na roho mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho, amen. Nĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai, mwĩroreri witũ, na nĩ ngwenda gĩtũrathime. Nakĩo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ Ngai we mwene ũraria, maandĩko maya twathoma nĩ Ngai mwene ũraria, na araria akoiga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai nĩ ngetuĩra kahonge ka mũtĩ wa mũtarakwa ka mũcaca na gathuna, rĩtwa rĩa ngiri rogocwo mũno, na karũhonge gaka nĩ ngakahanda kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa gĩtũgĩru mũno, na ndarĩkia gũkahanda nĩ gakakũra wega na gacoke karute honge. Bwana swe sana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kahonge gaka kanini, na ngwenda kwarĩria mũndũ wĩ mũciĩ, mũndũ wĩ wĩra, mũndũ wĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, mũndũ wathire kũmatha nja na bũrũri wa Kenya, ũkoretwo onete we ahana karũhonge kanini, ũkoretwo onete we ta ahana kamũtĩ ka mũcacana, nĩ agĩte gũkorwo we akĩona ta angĩhota gũteithia andũ, kana akona kĩhoko, mwĩhoko wake ũkinyĩte handũ nĩ ũnyihanyihĩte mũno, ũkahana kamũtĩ ka mũcacana, ũkahana karũhonge kanini. We nĩwe ndĩrenda kũhunjia nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ Mwathani Jehova Ngai nĩ ngetuĩra kamũtĩ ka mũcacana na nĩ ngakahanda kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtũgĩru. Ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre ihinda nĩ rĩkinyĩte na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agoka agwĩtuĩre hau ũnyihĩirwo, Ngai oka agwĩtuĩre hau ũrona ũhana kamũtĩ ka mũcacana, ambate nawe kĩrĩma-inĩ gĩtũgĩru, athiĩ akũhande kũu na nĩ ũgekũrĩra. Kĩo kĩngĩ kĩroiga atĩ na nĩ gagekũrĩra wega. Ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩrĩa Ngai agoka agũtue, hĩndĩ ĩrĩa Ngai agoka akũrute hau ũnyihĩire, hĩndĩ ĩrĩa Ngai agoka akũrute hau ũnyihĩirio nĩ andũ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai agoka akũrute hau ũharĩire, agagũtwara kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtũgĩru na nĩ ũgekũrĩra. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ngwĩre wĩra waku nĩ ũgwĩkũrĩra, ndĩrenda gũkwĩra mũciĩ waku nĩ ũgwĩkũrĩra, ndĩrenda gũkwĩra kĩgongona gĩaku nĩ gĩgwĩkũrĩra, ndĩrenda gũkwĩra biacara yaku nĩ ĩgwĩkũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo, Bwana asifiwe sana. Je, Martin, kana nĩ ũranyita wega? Na hĩndĩ ĩyo kamũtĩ kau ka mũthia-inĩ nĩ gakaruta tũhonge twĩthĩ tũrĩa tũrĩ igũrũ gacũmbĩrĩ-inĩ kaguo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkorwo thutha wa Ngai gũgũtwara kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtũgĩru, ndaragũtiga oro ũguo. Ah, nĩ kũrĩ andũ matũrutire gĩcagi magĩtũrehe Nairobi na magĩtuonia harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wĩra, magĩcoka magĩtũtiga tũgĩkorwo tũtiarĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na rĩngĩ. Ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũgũtuĩra we agũtware kĩrĩma-inĩ gĩtũgĩru na akũhande, ndagũgũtiga oro ũguo, nĩ agũkũhanda, akũrĩmĩre, nĩ arĩgũitagĩrĩria maĩ nginya atige nĩ wekũrĩra. Kĩo kĩngĩ kĩoiga atĩrĩrĩ, nako kamũtĩ kau nĩ gagekũrĩra na nĩ gakaruta honge. Ndĩrenda kwaria na mũndũ wĩ thĩinĩ wa TV ĩno ũrĩa ũtwĩroreire, ngwĩra we nĩ ũkwambia kũruta honge maũndũ-inĩ maku, nĩ ũkwambia kũruta honge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwenda gũtangatha na maguta ma Ngai. Ngai, mũndũ ũrĩa wokire Nairobi na atũrĩte ekĩte ũndũ ũmwe tu, ndĩrenda kũmũtangathĩra kwarama, nĩ ũkwambia kũruta honge maũndũ-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wokire gũkũ ũgĩkorwo na kĩoneki o kĩmwe, no nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, we nĩ ũgũtuo nĩ Ngai akũruta hau ũnyihĩirwo mũno, na harĩa gũkũhanda ndĩragũtangathĩra wambie kũruta honge, ambia kũruta honge cia mawĩra, ambia kũruta. We wokire ũkĩgĩa gakari kamwe, ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũkwambia kũgĩa nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Martin, ndĩratangatha kwarama kwa andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, ngatangatha nĩ kũrĩ na andũ megũthiĩ mabũrũri maingĩ. Nĩ ũthiĩte ũmwe na ũkona rĩu nĩ ta wakinyire. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrambia kũhe andũ story, ũkamera nĩ ũhaimbĩte ndege, no rĩu ndĩrenda kwambia kuga atĩrĩrĩ, kĩo kĩa Ngai kĩoiga naguo mũtĩ ũcio nĩ ũkaruta honge. Ndĩrenda kuga nĩ ũgũthiĩ mabũrũri maingĩ, na ndũgũkorwo ũgĩthiĩ tua, ũgũthiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ biacara, ũgũkorwo na ma investment maingĩ, nĩ tondũ we wĩ kamũtĩ kanini gatinĩtio nĩ Ngai na agakehandĩra kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtũgĩru. Rĩtwa rĩagĩrĩire ũgocwo. Kĩo kĩngĩ gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nako kamũtĩ gaka nĩ gakaruta honge na mathangũ, na thĩinĩ wa mathangũ macio nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ igokaga kwĩgitia kĩruru, igokaga gwetha kĩruru thĩinĩ wa kamũtĩ karĩa. Martin, nĩ ngwenda ũririkane. Twĩre. Kamũtĩ gaka nĩ karĩa kauma kamũcacana, nĩ karĩa gatauma na rũciũ, nĩ karĩa kangĩrokire mũrĩmi akeherie, ona rĩngĩ nĩ kangĩrakinyangirwo gekuĩre. No kĩo kĩngĩ kĩoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gagakũra nĩ gakaruta honge, nacio honge icio nĩ ikaruta mathangũ, namo mathangũ macio nĩ makahe kĩruru nyamũ ciothe cia werũ-inĩ. Oh, Mwathani arogocwo mũno. Amen. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo ũtarĩ ũteithio harĩ andũ, nĩ ũkoretwo wonetwo wĩ wa tũhũ, Ma. nĩ ũkoretwo ũhũthĩtio nĩ andũ mĩaka mĩingĩ. Biũ. No kĩo kĩangĩ kĩo ũmũthĩ Ũmũthĩ. nĩagũtuĩra na nĩagũtwara kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtũũgĩru. Hallelujah. Na thutha wa ũndũ ũcio, thĩinĩ wa mathangũ marĩa ũkũruta nĩho nyamũ ciothe cia gĩthaka igoka gwetha kĩruru. Nice. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, Uga. harĩ we nĩ hekuma ũteithio wa andũ aingĩ. Ah, Mwathani ũragocwo. Harĩ we nĩ Ndĩrenda kuga hekuma atĩrĩrĩ, ũteithio wa andũ aingĩ. Harĩ we nĩ hekuma ũteithio wa andũ aingĩ. Nĩ haime. Kamũtĩ karĩa gatarĩ na rũciũ nĩko kahe nyamũ cia gĩthaka kĩruru. Hallelujah. Na ciraheo kĩruru nĩkĩ? Nĩ tondũ harĩ na riũa rĩcinĩte nyamũ icio. Bathiaga gwetha kĩruru nĩ tondũ hena riũa rĩgũcinĩte. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mataronaga wĩna ũteithio, andũ arĩa maragũkagĩrĩra nĩo megũka gwetha ũteithio harĩa ũrĩ, Ngai. nĩ tondũ nĩ megũkorwo macinĩtwo nĩ ini. Oh, Arĩa maragũkagĩrĩra nĩ megũgwetha. Nĩ megũgwetha. Arĩa maragũcambagia Arĩa maragũcambagia nĩ megũgwetha we. Nĩ megũgwetha. Oh my God. Rĩtwa rĩagĩrĩire ũgocwo. Amen. Arĩa monio ta ũtangĩhota, Ma. andũ acio nĩ megũkuma thutha magĩetha ũteithio. Ma. Na megwetha ũteithio harĩ we nĩkĩ? Aha. Nĩ tondũ we wĩ kamũtĩ ka mũcacana Aye. kehandĩirwo nĩ Jehova. Ĩni. Ndahoya Ngai akwĩhandĩre kĩrĩma-inĩ. Ndahoya Ngai ehandĩre wĩra waku kĩrĩma-inĩ. Ndahoya Ngai ehandĩre mũciĩ waku kĩrĩma-inĩ. Oh my God. Kĩoneki gĩaku Ngai arokĩhandĩra kĩrĩma-inĩ. Kĩrohandwo. Mwathani arogocwo. Amen. Ta rĩu Martin, Sunday ĩno ya mweri 18 nĩ tũrĩ na event ya Lois Mwangi. Ndĩrenda kuga event ĩyo Ngai aramĩhandĩra kĩrĩma-inĩ Aromĩhandĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa we mwene akamĩhandĩra kĩrĩma-inĩ, Lois nĩ agatuĩka ũteithio kũrĩ andũ aingĩ, nĩ agatuĩka ũteithio kũrĩ famĩlĩ yao, na tũmatukũ twĩ nao hau thutha ararĩ o mũndũ wa kawaida, no nĩ tondũ nĩ ekwĩhandĩrwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ magetha ũteithio kũrĩ we, nĩ kũrĩ andũ we mwene akeyandĩkĩra. Rĩtwa rĩagĩrĩire ũgocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kĩo kĩngĩ gĩathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, atĩ na nĩgakaruta honge gaciare maciaro na gatuĩke mũtarakwa mwega, nakĩo kĩruru-inĩ kĩaguo nĩhagatũragwo nĩ nyamũ ciothe iria irĩ mathagu cia mĩthemba yothe. O kũu kĩruru-inĩ kĩa honge ciaguo-rĩ, nĩkuo igatũũra. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, Nĩguo tũkĩhoya. We nĩ ũgũtuĩka gĩtoro kĩa andũ aingĩ Sure. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na hau ha mũico hauga atĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũnyihagia mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu na ĩrĩa mĩkuhĩ ngamĩraihia. Amen. Nĩ ũkuhĩhĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩ ũkuhĩhĩte. Ndatangatha wambie kũraihio nĩ Ngai. Amen. Nĩ kũrĩ maũndũ mangu maingĩ mũno makuhĩhĩte. Amen. Biacara na cioneki ciaku igakuhĩha. Amen. Ambia kwĩraihĩrio nĩ Ngai. Amen. Namo maũndũ marĩa maraihĩte mathĩna Amen. mothe Ngai ambie kũmakuhĩhia Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, yes. Ndatangatha nĩ kũrĩ andũ mekwambia kũraihio nĩ Ngai. Amen. Ndatangatha kwĩ biacara ciĩkwambia kũraiha thĩinĩ witũ. Amen. Cioneki Ngai aciraihie. Amen. Nakuo kũrĩa tũraihĩrĩrio nĩ mathĩna, Amen. mĩrimũ ĩkaraiha, Amen. gũcambio gũkaraiha, Amen. kũmeneka gũkaraiha, Amen. Ngai ambie gũgũkuhĩhia. Amen. Ha mũico kũiga atĩrĩrĩ, Ehe. nayo mĩtĩ ĩrĩa ĩna mathagu, Ĩĩ. ĩna mathangũ, Ĩĩ. nĩ Ndutaga mathangũ macio. Ĩĩ. Na we ĩrĩa ĩna mathangũ, Ĩĩ. ĩrĩa tarĩ ngatũma ĩgĩe. Ngai Kũrĩa arogocwo. ũtararĩ, Ngai arotũma ũgĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kũrĩa ũromĩte, Ngai arotũma kũgĩe mathagu, kũrĩa kũgĩe mathangũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha mwambie gwĩtongera, ndatangatha mwambie kũraihio nĩ Ngai kũrĩa mũrakuhĩhĩte. Amen. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Wow, thank you mutungatiri Patrick. Amen. Nĩ appreciate nĩ andũ aingĩ mũno. Amen. Mũgwĩtwo Ngaruiya Junior na akũ appreciate. Amen. Karo Mburu nĩ arakũ appreciate. Amina. Mary Ann arakũ appreciate. Ona Samuel Mushiri nĩ arakũ appreciate. Amina. Kũrĩa nenda-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marakũ appreciate. Ona gũkũ Kameme TV Kenya, ona gũkũ gwitũ Kameme TV, arĩa maratũrĩa me Kameme TV. Ndĩrona message nyingĩ kwĩ namba ya 21182 ũrĩa makenio nĩ kiugo kĩu Amen. na nĩ kiugo kĩa marathima. Ndũkĩmahe namba yaku ya thimũ Amen. ũcoke ũhoe na ndagĩka ĩmwe Amen. nĩgetha tũkorwo tũkĩrũga ithaa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0703 852 862, 0703 852 862. Ĩyo nĩyo namba yakwa na nĩ tũkũhoya. Amen. Nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai Amen. gĩtũrutĩra wĩra. Mwathani, twagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Twahoya ihoya rĩmwe tu, Ngai, we ũtwĩtuĩre, ũtũtware kĩrĩma-inĩ kĩu gĩaku gĩtũũgĩru no ũtwĩhandĩre kuo na ndũgatũtige oro ũguo, ũtige nĩ twakũra, nĩ twaruta honge na twaruta mathangũ mathangũ. Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩa tũrakuhĩhĩte, ĩtĩkĩra gũtũraihia, nakuo kũrĩa maũndũ maitũ moru mararaihĩte, Ngai, ĩtĩkĩra kũmakuhĩhia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo ndahoera mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera, kiugo gĩaku kĩromũrutĩra wĩra ũtugi-inĩ waku, Ngai, na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani, nĩkĩo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Nĩ appreciate nĩ wa Kabura Joseph. Amen. Mũini witũ twendete wa Kabura Joseph. Ngai amũrathime. Thank you, thank you, thank you, tukwendete my brother. Amen. Peter Wagatanga, thank you very much my brother, ukorwo Arorathimwo. mitambo-inĩ. Amen. Paulina Iga, ndũcoke namba yaku, cokera namba. Namba yakwa nĩ 0703 852 862, 0703 852 862. Thank you. Amen. Wathiĩ ũgeithie acirika. Ĩtĩkĩra ngĩthiĩ mheshimiwa Mwangi, Ũgeithie. Chairman wa kanitha wakwa, nĩwe MCA wa Gĩthũrai. Ngai arokũrathima harĩa hunjagĩria, nĩwe wanjĩtire hunjia igongona-inĩ rĩaku na ũgĩtũma ngagĩa broti Nairobi ngĩaka kanitha. Ngai arokũrathime na gwĩka wega, nĩ njũĩ nĩ ũranyenda. Hamwe na Apostle Isaac ũrĩa ũhete marũa ma kũhunjia. Thank you. Ngai aromũrathima. Haya, thank you. Ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ nĩ bado maũndũ megũkorwo mahana ũguo. Nĩ ngũharĩrĩirie ndungata ĩngĩ ya Ngai ya kuma kũrĩa Gatũndũ etagwo Hilary, nake no mbeũ njĩthĩ. Horera, ũmũthĩ tũrarĩrio nĩ ũhoro, tũrahunjĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ. Asante sana, na ngona mu andũ nĩ aingĩ mũno arĩa makena nĩ kiugo kĩu na kiugo kĩa marathima. Asanteni sana sana. Ndĩrenda tũrũge ithaa, na tũnaroga ithaa rĩmwe nĩ gwethana na mũhotani wa ithaa rĩrĩ wa paybill number ya 919155. Tukĩrũga ithaa nĩ ngwethana na mũhotani wa 919155. Mũhotani ũcio ngorwo ngĩethana nake nĩgetha njikĩrio na haha angĩkorwo nĩ arĩkĩtie kuonekana, nĩgetha ngorwo ngĩmũtambũra. Etagwo Josian Mũcoki, Josiah Mũcoki, Josiah Mũcoki, njikĩrie na haha ũguo. Mr Mũcoki, hi Kameme. Hello Kameme. Josiah Kameme, hi. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. Haya. Hello Kameme. Josiah no ndĩrakĩmũigua na gũkũ kweri. Haya. Mĩtambo na haha. Kaĩ haha noguo ekĩrĩrwo mbeca agũagũa. Eh? Mũcoki. Hello Kameme. Hello. Kũhana atĩa Mr. Mũcoki? Wĩ mwega Mr. Mũcoki? Mwega mũno. Njĩtagwo Martin wa Janet ĩ. Kwĩroragĩra mũno mĩtambo-inĩ, ndugu yaku. Ah, thank you. Wĩ mwena ũrĩkũ, my brother? Ĩ nĩ Atĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ kũndũ gwĩtagwo Magogoni. Ĩ kũu kũu nĩ kũ? O kũrĩa wahĩtũka Thĩka rĩ, Ĩ ĩ ũndũ wĩtagwo nĩ wageria mũnyaka gwĩ paybill number ya 919155? Ngeretio maita mana. Maita mana. Ĩ maoba. Rĩu gĩtarĩ 100, 2, 3. Karũĩ maita gatatũ. Icio nĩ ciaku, 300,000 nĩ ciaku. Ũ Mwathani agocwo. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Eh? niĩ ndĩ Network yaku nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũraga. Haya, mbeca nĩ ciaku, twakũnengera na ngoro theru. Na ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩna mũhotani ũmwe na andũ 20 a bonathi. Ũguo geria mũnyaka ũcio wa paybill number ya 91. 9155 tũgĩcokereria gũkorwo ngĩethana na mũhotani ũcio ũngĩ na oho ithaa rĩrĩ tũgĩcokereria nĩ gũkorwo na mũini wĩtagwo Royce Mwangi na sister ciake moke haha matũinĩre nyĩmbo ciao macoke matũririkanie mũthenya wa kũrĩa Sunday kũrĩa Banana ũrĩa gũgakorwo kũhana. Oho ndĩna mũhunjia wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ wa Kabura Joseph, ndũgĩikare hau my brother, na Peter wa Gatanga na arĩa angĩ mũratwĩrorera, kaeni hapo hapo tunarudi. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa ithaa rĩa mĩaraho, Kĩgoco special. Ũmũthĩ tũragwĩta Kĩgoco special Sunday na niĩ Martin wa Janet. Twende break, my producer, ĩkĩra rwĩmbo rwa gũthiĩ break. Twendete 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 break, tuthiĩ tuthiĩ wonjoria-inĩ tũgĩcokereria tũcokereria. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Please, please, Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Marĩtwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njuguna. Nĩ niĩ nyambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Elroy Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo, no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo. Nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Congrats! I love it. It's the kind of launch that Betty does, but it looks like a mini wedding, to be honest. I feel like it's the age difference. She treats me like somebody who's actually older than her. There's a hole. Yeah. My jeans just ripped open. Guess there's too much goodness. I invited Robert today for my sisters to meet him. Hi. Wait a minute. I know that beard. Tunasema there's been a lot of fraud. Wanatumia jina ya Lotto vibaya. Wanatumiwa different pay bill number. Yes. Kumbuka the official pay bill number of Lotto, My Lotto Kenya is 777 000. Yani 777 000. Ukipata pay bill ingine, hiyo ni utapeli. Please report it to, of course, our social media pages, that is My Lotto Kenya. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya, magĩthiaga check up Even at least once a year ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asanteni sana inyuĩ mwĩ hamwe na ithuĩ mathaa maya ithaa-inĩ rĩa kerĩ narĩo na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message iria ciothe ndĩramũkĩra arĩa maratwĩrorera kaunti ciothe handũ hothe haigagwo atĩrĩrĩ ĩĩ andũ mahurũkĩte mĩciĩ kwĩna famĩlĩ cihurũkĩte handũ mũciĩ maratwĩrorera ona kwĩna arata mendete tabarĩra ĩno ya kĩgoco maikarĩte handũ magekĩra u magacoka makongerera volume nĩgetha makorwo makĩigua Martin wa Janet. Kũrĩa nenda-inĩ kwĩna andũ maratwĩrorera kuo page ya Martin Janet, kwĩna andũ aingĩ mũno, Rose Mũrĩmi Ngai ũkũrathima, Peter wa Kĩgumo kũrĩa Gĩcoco gakĩnjĩra Martin wa Janet, tunabarikiwe sana. Kũrĩa Ndagurĩti wa Irimũ ndĩramuona wega mũno, kũrĩa Murang'a ndĩrona Virginia wega mũno, kũrĩa gwĩtagwo Nyairobi ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Irene akĩtwĩrorera wega mũno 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 kwĩ namba ya 21182. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra Martin wa Janet, ũmũthĩ nĩ waiga ũcenjie ikinya, ngwĩraga tũikaraga tũgĩcenjagia ũguo ona Friday. Maũndũ marĩa ngũharĩrĩirie mũthenya wa Friday nĩ moto sana, ũguo we wĩ mũciari ndũkanagerie kũreka mwana waku akome nĩ tondũ ngũharĩrĩirie timu nene mũno ya akũrinũ dancer, ngakũharĩrĩria aini akũrinũ, ũguo tũgakorwo tũmixĩte maũndũ manene mũno mũno thĩinĩ wa Friday ĩno ĩroka, bado ĩgakorwo ĩ Friday special o ta ũrĩa ũmũthĩ mwona gwĩ Sunday special. Twĩraga tuikaraga tũkĩmũcenjagia nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ma fans, nĩ inyuĩ ndereba aitũ, ũguo ũndũ ũrĩa mũkenagia nĩguo tũikaraga tũkĩmũrehagĩra kaingĩ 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 kaingĩ, tũkamũrehera bandi mũgakorwo mũkĩigua wega music live, tũgacoka tũgathiĩ makanitha-inĩ ta rĩu mweri 30, mweri 30, mweri ũyũ tũrarĩkĩrĩria tũgakorwo kũrĩa Great Chapel kwa Bishop Jane Kĩng'ori, tũgakorwo twĩ live Kameme TV mũthenya wa kesha ya Friday, ũguo tũgĩcenjagia ũguo onawe ikarage haha tondũ haha maũndũ nĩho makoragwo magĩrĩire. Asante sana, nĩ ngwĩte my producer no akorwo akĩnjethera andũ erĩ kana atatũ makorwo makĩhũra thimũ nĩgetha makorwo makĩina onao, tũmahe opportunity ĩno ya ithaa rĩrĩ ya Sunday special. Ingĩona andũ atatũ ana atano mekũtũinĩra rwĩmbo mũndũ akene gĩbungo kĩmwe tũkaigua nĩma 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 hena mũndũ ũratwĩrorera na hau ũguo na nĩ arakena na nĩ aigua wega harĩa arĩ harĩa hagĩrĩire, no njigue wega mũno. No ngũririkanĩrwo ithaa rĩrĩ narĩo rĩna mbia baribari ciringi 300 oho na bonathi ya ciringi 20,000. Baby number ũkũgeria mũnyaka ũyũ wa ithaa rĩrĩ rĩa mũico, baby number 919155, baby number nĩ 919155, account nĩ K. Ũtũme maita maingĩ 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 nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ wĩgeria mũnyaka ũyũ. Ngwĩraga kũgeria nokuo na gũikara ũkĩigagĩrĩra, na ngwĩraga ũgĩka maũndũ ta maya ũkera mwathani ririkana. Ũiguaga mũndũ nĩageria maita merĩ, nĩageria matatũ, nĩageria mana, ũguo tiga kũgeria merĩ kana matatũ, ũkahurũka. Ũguo geria mũnyaka ũyũ tondũ ngwĩraga ona kũgĩa ona kũrĩa ciringi 100,000, ithe to wĩra, ona kũrĩa ciringi 200,000, ithe to wĩra, ona 20,000 kana 10 rĩ, ithe to wĩra, ona wĩra kũruta rĩ, ũgĩkaheo mũcara rĩ, ithe ndũkoragwo wĩ wĩra mũnene mũno. Ũguo geria haha, tiga kũgeria rita rĩmwe ũgacoka ũgaikara ũguo. Asante sana, thank you very much. Ona Keva Kinyozi ndĩrakuona mũno, ũkoragwo wĩ shabiki ya tabarĩra ĩno na njĩra nene mũno. Ona mũndũ wĩtwo andũ nĩ maingĩhire mũno mũno kũrĩa nenda-inĩ. Ona kwĩna mũndũ ũngĩ ũranjĩrora Martin wa Janet agakĩnjĩra ũhoro ũyũ nĩ mwega na ndungata ĩyo ya Ngai kiugo kĩu yahunjia thuna ũhoro wa andũ arĩa meriragĩria gũthiĩ kũraihu, ũhoro wa andũ arĩa macokagia mũndũ na thutha. Ngai witũ arotũma mũndũ ũrĩa ũgũcokagia na thutha agakwĩrorera mũthenya ũmwe akore irathimo iria Ngai akũhete. Araiga kumbe nĩ ũrĩa o ta mũini ũgwĩtwo Regina Muthoni waigire atĩ nĩ ũkũrathimwo nginya andũ othe morie nĩwe kana nĩ niĩ kana nĩ ũrĩa. Nĩ ũkũrathimwo andũ morie ĩ nĩ tare ĩ nĩ toyũ anga nĩwe tumora kanuo mere ĩ nĩ niĩ ndĩrahumbirwo nguo ya Ya thĩna, ndĩraherio nguo ya thĩna, ndĩrahumbwo nguo ya ũtoria. Maũndũ magakorwo marĩ mega. Ũguo thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra message kũrĩa guothe ũrĩ kwĩ namba ya 21182. Niĩ nani ngetwo Martin wa Janet, ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho, Kĩgoco Special Sunday, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Producer ũngĩethana na ho na andũ makorwo na hau ũguo magĩkorwo makĩnjarĩria, na nĩ wega nĩ ngũmatangagĩrĩra thimũ iria megũkorwo makĩnjarĩria nacio, na wĩ hau thĩinĩ wa screen-inĩ ya thimũ, thimũ-inĩ ya TV-inĩ yaku, hena thimũ ĩ hau ũguo ĩrathiĩ ũguo hau ũguo ĩrathiĩ ũguo, nĩ gũkorwo ndamĩthoma wega haha nĩgetha nani ngũthomere hau ũguo, ona wĩ hau screen-inĩ producer no ũmĩigĩrĩre hau ũguo nĩgetha mwĩroreri amĩoe ahũrĩre anjĩre mwena ũrĩa arĩ thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩrenda gũkũingĩrĩria nao ithaa rĩrĩ rĩngĩ, nĩndakwĩra rĩrĩ twĩnarĩo, twĩna mũini ũgwĩtwo Royce Mwangi, nake nĩegũkorwo agĩũka haha na sister ciake tũmahe rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ magĩtwĩtagĩra igongona rĩa mweri 12. Ndikĩũĩ my director ũharĩrĩirie kĩ hau ũguo mweri 18, ĩĩ nĩ Friday, nĩ Sunday ĩno ĩngĩ yũkĩte. Haya, angĩkorwo hena mũndũ ũrahũra na hau gwa thimũ rĩ, agera kũnyinĩra rwĩmbo rũmwe rĩ, ndũnjikĩrie na hau nĩgetha ndirananie nake. Ĩĩ ndũnjikĩrie my sister ũretwo Wanjirũ na haha. Wanjirũ? Yes. Wĩ mwega Wanjirũ? Ndĩ mwega, niĩ njĩtagwo Wanjirũ kuma Kĩnangobu flyover. Wow. Tũrakũnyita gũkũ wega mũno. Thengiũ, ndũkĩgeithie andũ erĩ. Ngwenda kũgeithia mami. Ehe, etagwo ũ? Etagwo Joyce Waithĩra. Ehe, na ũngĩ? E Kĩnangobu na hana Wairimũ. Ĩĩ. E kũndũ gwĩtagwo Junction. Na hena hena ngũkũ ĩrakũga na hau thutha. Ĩĩ nĩ ngũmĩkania ĩtige ĩtige. Haya, ndũkĩine rwĩmbo gĩbungo kĩmwe rũrĩa wendete. Wanjirũ? Hello Kameme. Wanjirũ? Kawora Wanjirũ? Haya, ũcio Wanjirũ nĩ hana ũguo. Njikĩria ũcio ũngĩ. Harrison nake nĩ ndĩrerwo e raini-inĩ, njikĩria Harrison. Harrison. Hello. Wĩ mwega my brother? Ndĩ mwega mũno wa Janet. Njĩtagwo Martin wa Janet aka mũndũ aka mũkũrinũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kagio Kĩrĩnyaga. Ayaya, ũhana kũina rwĩmbo gĩbungo kĩmwe. Ĩĩ. Taina. Ũũ nĩguo ndĩinaga. Haleluya. Ngĩinĩ ya mũthamaki. Aha. Ũrĩa ũnyenda mũno. Aha. Nowe tu ndĩgocaga. Haleluya. Eh, geithia andũ erĩ. Nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa. Etagwo ũ? Etagwo Irene Wanjirũ. Aha. Ndamũtiga kanitha-inĩ. Wamũtiga kanitha-inĩ? Ĩĩ, megũtigĩtwo atumia. Nawe woka haha watwĩrorera. Na nĩ ndoka Thank you, thank you. Haya, hena ũngĩ wĩ hau ũguo raini-inĩ akorwo akĩranĩria na niĩ na ine gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo, nĩ tondũ ũmũthĩ ngũrio nĩ Sunday, Sunday special thĩinĩ wa Kĩgoco Sunday na niĩ Martin wa Janet. Ũmũthĩ ndĩrenda mafans, ah, ndĩrenda mafans maine. Haya, njikĩria na haha nĩgetha nake ngorwo ngĩigue mwena Kuma ũrĩkũ. Kĩnarĩ. Hello Kameme, wĩ mwega? Ĩĩ mũno mũno Martin wa Janet, ndĩ haha ngwĩroreire. Wĩtagwo ũ ma? Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Gladys wa Ngeci, ndĩ Kĩnarĩ. Ah, kũu Kĩnarĩ kũhana atĩa? Kwĩ riũa kana nĩ heho? Nĩ heho ĩkuo thaa ici, twĩ nyũmba ona ndigũthiĩte kanitha. Wona Martin wa Janet oka na kĩremba TV-inĩ yaku. Ĩĩ niĩ ndindaga haha ngwĩroreire Martin na ngenaga mũno. Ngai arokũrathima. Ameni. Ndũkĩine rwĩmbo gĩbungo kĩmwe tũigue wega. Aya, ngũina rwa Miriam wa Kanene. Ina ina ina. Nĩ wonete mathĩna nginya ũgakinya mũico, ona gũtirĩ ũndũ wonaga mwega. Wĩriragĩria gũkua ume muoyo, ndĩrenda gũkwĩra kwĩ Ngai ũtũire muoyo. Ũkĩra uwe wagũire, ona mũndũ wagwa nĩ arũgamaga rĩngĩ. Wĩhure rũkũngũ, hoi. Ũkĩra wĩhure rũkũngũ. Ĩĩ. Thank you. Ũkĩra uwe wagũire, ona mũndũ agwa nĩ arũgamaga rĩngĩ. Wĩhure rũkũngũ wo ikinya rĩa wĩtĩkio, nĩgetha wĩgwatĩre kĩrathimo. Thank you, thank you, thank you. Nĩrũngenagia mũno rwĩmbo rũu. Hey. Ĩĩ mũno mũno. Ndũkĩrathimwo nawe na Ngai athi na mbere na gũkwaramia mĩhaka biũ. Ameni ameni. Asante sana. Okay, asante. Haya nĩngwe haya ha thikĩria ũcio ũngĩ okorwo hena ũngĩ. Yes, mũndũ gwĩtwo Bishop Consent ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Thank you very much. Ona mũndũ gwĩtwo Wairimũ, asante sana wĩ mĩtambo-inĩ. Na mũndũ gwĩtwo Ndirango ndĩrakuona na wĩ mĩtambo-inĩ gũkũ Nyairobi County wa Kĩnja, tuko tune sana na Martin wa Janet. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ ũratũtwarithia wega. Ndikĩũĩ kana hena mũndũ ũngĩ wĩ raini-inĩ nĩgetha nake akorwo akĩina rwĩmbo gĩbungo kĩmwe, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tugire nĩ tũkũrekereria macambĩki nao makorwo magĩtwarĩria na makorwo makĩaria na kũu matwĩre atĩrĩrĩ tabarĩra ĩhana atĩa na ĩramatwarithia atĩa, na message iria ndamũkĩra mathaa ma ithaa rĩrĩ rĩa mbere na ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ na gatakĩrĩ nyingĩ mũno. Ndikĩũĩ kana mwerekera wakwa hena mũndũ wĩ hau ũguo raini-inĩ, njikĩria na haha ũguo nĩgetha Ndũka wĩigue. We mwega. Nĩ mwega mũno. Njĩtagwo Mũkũrinũ Martin wa Janet, we wĩtagwo ũ? Na ngakuona mũno, njĩtagwo Livin Maina. Ah, we ũkĩrĩ mũrathime. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Koimbĩ. Koimbĩ? Eh. He, na thauti ĩyo yaku ĩhana kũina rwĩmbo rwega ĩ. Ti njega mũno. Ino ũrĩa wĩina, tũtigũthikĩrĩria thauti, tũgũthikĩrĩria ciugo. Nyendete rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Mwathani nĩwe kĩgunyĩ gĩakwa, rũrĩa rwa rwa kĩndayaya. Rwa Hezed Mũtai na gĩbungo, Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige. Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige. Araika ake marĩ njoya ya kĩndayaya. Ndikanae kũhĩngwo. Ĩĩ rũu rũu. Rĩu. Thengiũ, ndũkĩgeithie mũtumia. Mũtumia akwa ndamũgeithia nĩwe Esther Wangeci. Etagwo ũ? Esther Wangeci. Aha, na mũndũ ũngĩ ũmwe? Na mami kũrĩa arĩ anga mũno mũno na arata akwa othe. We kama mamu wanyu ekũ tondũ ũraiga kũrĩa rĩ. Ũrĩa gweta mamu wao TV-inĩ reke ngwĩre. Haya. Thank you very much. Asante sana nĩ tondũ wa arĩa athĩa marũgamĩrĩra andũ acio, no tũgũthiĩ na mbere na kũmoya nĩ tondũ nĩ ndĩrona aini me haha, ndĩrona andũ marenda maramici rwĩmbo, na tondũ ndĩrenda twambe tũigue rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ tũgĩcokereria, tũcokererie na mũhunjia wa kerĩ. Oho nĩ ngũkwĩrĩte Royce Mwangi twĩ hamwe nake. Rwĩmbo rwĩtagwo nĩ mehia matũmire ikũrũkie mwaki Sodomu ũkĩninwo na Mwathani twahoya ũtũiguĩre tha. Twende DJ wa studio. Matũmire wĩikũrũkie mwaki Sodomu gũgĩcinwo guothe gũgĩthira ũruku ndawa ya gũtũra ngũkenagie ndikanarie ta thĩ ndikanoige tayo tũnine hamwe. Niwe Ngai woigire ndũkanyuanĩra na ndwĩra. Nĩ mehia matũmire wĩikũrũkie mwaki Sodomu gũgĩcinwo guothe gũgĩthira ũruku ndawa ya gũtũra ngũkenagie ndikanarie ta thĩ ndikanoige tayo tũnine hamwe. Erire Musa mũkĩambatania na andũ aya mena mehia mũkĩmahũrĩra njĩra-inĩ gũtirĩ ona mũgĩkinya mũndũ ahotaga atĩa gũtara mahĩtia ma mũndũ ũrĩa ũngĩ nũ ũmwe mũcere nĩ mũtumia ngiuga nĩ mũtheru. Nĩ mehia matũmire wĩikũrũkie mwaki Sodomu gũgĩcinwo guothe gũgĩthira ũruku ndawa ya gũtũra ngũkenagie ndikanarie ta thĩ ndikanoige tayo tũnine hamwe. Wega wa mũndũ ndũkĩgirio mũikũrũkie mbere-inĩ ona kwarĩ andũ athingu gũtũkĩra na matitũraga wega nĩ ũtherie maya kwaga gũceragĩra kaingĩ. Nĩ mehia matũmire wĩikũrũkie mwaki Sodomu gũgĩcinwo guothe gũgĩthira ũruku ndawa ya gũtũra ngũkenagie ndikanarie ta thĩ ndikanoige tayo tũnine hamwe. Nĩ mehia matũmire wĩikũrũkie mwaki Sodomu gũgĩcinwo guothe gũgĩthira ũruku ndawa ya gũtũra ngũkenagie ndikanarie ta thĩ ndikanoige tayo tũnine hamwe. nĩguo wĩtĩkĩre Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Ithe wa mũirĩtu ũcio nĩetire anake othe a bũrũri wothe moke nĩguo makĩrorwo Mũndũ kĩnguru mũndũ ũtarĩ magego mothe nĩguo makĩhikithanio na mũirĩtu ũcio Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Nĩgwakĩorirwo anake othe a bũrũri gũkĩaga mũndũ kĩnguru ũtarĩ magego Mũirĩtu ũrĩa ũkwenda mũirĩtu ũcio nyarari Amunyirwo magego mothe atuĩke kĩnguru Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Onake ũmwe nĩerutĩire amunywo magego make mothe na nĩguo anengerwo mũirĩtu ũcio Rĩrĩa amunyirwo igego rĩa mbere na rĩa kerĩ akiugĩrĩria na akiuga mũirĩtu ũcio ikare Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Nake mwanake ũngĩ warĩ ngumo ya bũrũri onekaga tarĩ we ũngĩhikia mũirĩtu ũcio agĩũka na mbũtũ yake mũrigicĩirie andũ makiuga ũyũ nĩwe ũgũthiĩ na mũirĩtu Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Nake mwanake ũcio nĩanjĩrĩirie kũmunywo akĩmunywo magego make 12 rĩrĩa amunyirwo igego rĩa 12 akĩhotekana akiuga mũirĩtu ũcio ikare Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Nĩgwakinyĩrĩire mwanake warĩ mũcongi tũgia mwanake bũrũri wothe mũgima ũcio nĩwe werutĩire akĩmunywo mothe mũirĩtu akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Ũmũthĩ Jesũ witũ nĩarenda mũndũ mũndũ kĩnguru mũndũ ũtarĩ magego mothe namo nĩ mehia mothe marĩa ũkĩrĩ namo meria mothe na nĩguo Jesũ agwĩtĩkĩre Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre Ũmunywo magego Ũmunywo magego Mehia mothe Jesũ witũ nĩguo wĩtĩkĩre no gĩtherema Iga biacara makoiga nĩ mĩthaiga Ona watoka makaiga wahoya ngoma Kũrĩa kwa Ngai kaũtakĩrĩ na ũtonga Andũ agĩkorwo mũtigwo mwĩna njono No Jehova arĩ igũrũ rĩakwa Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesii Nĩwe mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka Kwĩ Nehemia agĩaka rũthingo Nĩathekereirwo nĩ Sanibalati Tondũ thĩinĩ wake aiyũirwo nĩ gĩkoro Ngai akĩonania gĩtigwo conokete Mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka No Jehova arĩ igũrũ rĩakwa Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesii Nĩwe mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka Kũrĩa kwa Ngai kagũtakĩrĩ na ũtonga Tondũ wagĩa mbia wĩragwo woyaga ngoma Na Ngai atwĩrĩte indo iria njega nĩ ciake Tiga kũigua ũru wona ndarathimwo Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime No Jehova arĩ igũrũ rĩakwa Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesii Nĩwe mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka Jehova ndahoya tũgarũrĩre andũ aya Mamenye tũrĩa kuna nĩwe tũthurĩte Ona twokĩrĩrwo Jehova wĩgocithie Nakuo guoko gwaku gũtũũre igũrũ ritũ Nakuo guoko gwaku gũtũũre igũrũ ritũ No Jehova arĩ igũrũ rĩakwa Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesii Nĩwe mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka Wow, wow, wow. Ngwĩrire ũmũthĩ nĩ Sunday special na ũmũthĩ kũhana ũguo thĩinĩ wa Kigoco Sunday. Asanteni sana Wili wa Njeri kuma kũrĩa Kĩhiũ mwĩrĩ, naona message mingi sana. Thank you very much arĩa othe mũrakĩndũmĩra nginya kũrĩa Ruiru Kiambu guothe message ci nĩ nyingĩ piũ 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 piũ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ithaa rĩrĩ rĩa ithaa rĩrĩ rĩa kũinĩkĩrĩria rĩna ndungata ya Ngai ya kuma kũrĩa Gatũndũ ĩtagwo Hilary, nayo nĩ njamba na njiguaga kwao nĩwe nĩwe mũkuhĩ rĩu nĩngwenda wĩrorere ũnjeke kwao nĩwe mũkuhĩ rĩ acio angĩ mahana atĩa taikarai o hau kanitha wa Wonders Tabernacle kũrĩa Gatũndũ kaeni hapo hapo hapo. Asanteni sana ndĩramũririkania atĩ ithaa rĩrĩ kiuga inĩkĩrĩre 300,000 ndĩnacio haha na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku ũnjikirie ciringi na itana nĩguo paybill number ya 919155 teng'era hau thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩ tondũ ndagĩka icio itigarĩte nĩgetha cihande harĩa thaa kenda he mũndũ ũmwe ngũhũrĩra thimũ ndĩmũrie mwena ũrĩa arĩ paybill number nĩ 919155 account nĩ K maita maingĩ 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 nĩgetha ndagĩka icio itigarĩte nĩgetha ciĩhande harĩa thaa kenda ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 300,000 oho bonathi ya ciringi 20,000 andũ 20 ithaa rĩrĩ ũguo tũkiuga tumagare hena andũ acio mekwamũkĩra mbeca thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũingĩrie sisters ici ciĩ haha ciĩtagwo the Mwangis no wega gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwa Martin wa Janet rwĩtagwo Wĩtagwo Ihinda Rĩega. Ngakorwo na ihinda rĩega ĩ, tũkĩaranĩria na Jesũ ĩ, ehotore ahe muoyo, anjĩkĩre thũmbĩ mũtwe maithori niĩ ndanarĩra Ngai wakwa ĩ, makagirio mũthenya ũcio ĩ, na irumiria ĩ ndanarumwo ngarĩhĩrio mũthenya ũcio. Wow, ndĩrenda wĩkĩre rũgambi rũu na wekĩra nani ngũkũherengereria ciringi 1000. Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash. Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash na nĩ ũndũmĩre message kwĩ namba ya 23328 846 ngwĩkĩrĩre credit gĩa ciringi 1000. Waũcoka kwa mwathani tũkarĩhwo motungata wĩhakuĩ ta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, Ihinda Rĩega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash. Oya thimũ yaku, hihinya star 811 star 335 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, Ihinda Rĩega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ ĩ, ehotore ahe muoyo anjĩkĩre thũmbĩ mũtwe maithori ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio ĩ, na irumiria ndanarumwo ngarĩhĩrio mũthenya ũcio. Wow, acio metagwo The Mwangis, matongoretio nĩ Royce Mwangi, na muthenya wa Sunday ĩno yũkĩte tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Banana. Rwĩmbo rũu rwarĩkĩrĩra tũkĩ launch, na nĩ ngwendaga kũmahe ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha makorwo magĩtũnyita ũgeni, na tũkoragwo twĩ nao thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya kĩgoco, no ũmũthĩ magĩũka ta guest maine rwĩmbo rũu macoke matwĩtĩre launch-inĩ. Makoretwo magĩũka haha magatũnyitĩrĩra, onawe nyitĩrĩra ciana ici, nĩ tondũ wanyitĩrĩra kĩoneki kĩa mũndũ ũrabatara gũthiĩ na mbere, naye Ngai witũ nĩ agagũtũmĩra mũndũ ũmwe, na mũndũ ũrĩa ũkunanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio. Ũguo mũthenya wa Sunday tũgakorwo tũgĩkundia Royce Mwangi na sister ciake tũmaĩ. Karibu sana Royce Mwangi. Yes, asante sana Mati. Na mweci Mati. Thank you so much. Na nĩ mũinaga wega. Nĩ Ngai. Na ũguo mũinaga kwĩ andũ moragia kana nĩ mahatha. Eh? Ta matarĩrio mere kana nĩ sister Lil. Yes. Yeah. So mũrĩega inyuothe eroreri a Kameme TV, twamũgeithia inyuothe ũmũthĩ mũrĩega, tũkenete gũkinya Kameme TV ũmũthĩ. Though tũmenyerete kũina bandi-inĩ, no ũmũthĩ tũka twĩ ta guest artist, tũkamũ welcome inyuothe. Arĩa othe maigaga tũkoragwo triplets, angĩ makaiga erĩ itũ tũkoragwo twins, ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũthereria, tũkoragwo twĩ sisters, blood sisters. Tumĩte nda ya mũtumia ũmwe nĩwe Salome Mwangi, nĩ twakũgeithia mũno, nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera, mena dad ũgwĩtwo Peter Mwangi. Nĩ tũmwendete mũno na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo mwatũciarire tũhunjie ngumo ya Ngai. Wow. Ũrĩa nĩwe mũkũrũ? Mũkũrũ kũrĩ irĩtu nĩ my sister, Ai, ũgwĩtwo kaguoko ũguo. Shiki Kimwa. Ũcio ũramwona hau ũcio nĩwe Yes. waimire mbere? Ĩĩ, nĩwe waumire mbere. Agĩcokerera? Ngĩcoka. Ehe. Kĩrigio nĩ ũyũ mũtungu mũno gwitũ. Ũyũ nĩwe mũtungu mũno kwanyu. Ĩni. Haya, tũririkane mũthenya wa Sunday ũrĩa kũhana. Mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya mũnene mũno, mũthenya ũharĩrĩirio ihinda inene mũno kũrĩa Banana, Karori Catholic Hall. Nĩ njũĩ andũ a Banana nĩ mũratwĩrorera harĩa mũrĩ, nĩ tũkwenda kũmũ invite inyuothe kũrĩa Karori Catholic Hall, o hau taũni-inĩ Martin, by the way, ti atĩ nĩ handũ mũndũ ara walk mũno. Wakinya tu Banana town, hau niho tugakorwo turi, rigakorwo ritongoretio nĩ ithuĩ The Mwangis. Rwĩmbo tuinaga o rĩu tuina rũrĩtwo Tũginatha, nĩruo tũgakorwo tũkĩ launch kũrĩa Banana Catholic Hall. Na nĩ tũgakena mũno mwĩrĩ witũ wakinya kũu. Ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ gũsupport ũini witũ kana kũmenya directions, ũkũhũra namba ĩno. Wahũra namba ĩno nĩ niĩ nguoya, na wandĩka message nĩ niĩ nguona. 0706 366 133, 0706 366 133. Wow. Nĩ tũgoka, na njũĩ kwĩna hunjia. Kwĩna hunjia nene mũno, aini aingĩ mũno tũmwĩtĩire. Nĩ kũrarĩhio? Gũtirarĩhio, by the way. Ona kĩ? Entry it is free. Ũguo mũikari wa Banana, Yes. mũikari wa Kanunga, Ndenderũ, Ndenderũ, Rwaka, mũikari wa Nairobi, Nĩguo. shabiki cianyu othe ĩĩ, mũgacemania kũrĩa Banana. Kũrĩa Banana Karuri Catholic Hall. Wow. Tũmũharĩirie maũndũ manene Yes. na maũndũ mega. Na ithuĩ on behalf ya Kameme TV Yes. team tukwendete, Thank you so tukamwenda much. na mũtũnyitagĩrĩra, mũkaga Nĩguo. haha mũkagemia show itũ, na ithuĩ tũkamũnyitĩrĩra na Thank njĩra you. ĩrĩa yothe tũkahota, na nĩkĩo wona twakũmũhe kamweke gaka. Producer, directors na arĩa othe makorwo hamwe na ithuĩ nĩ makenagio mũno nĩ inyuĩ. Ngai amũrathime. Ona inyuĩ mwĩ hau mũkanyitĩrĩra ciana ici, nĩ tondũ ndĩmwĩraga atĩ mũndũ ũkunagia tũmaĩ onake Ngai witũ nĩ akamũkuria tũmaĩ. Tuonane Sunday tũkĩmanyitĩrĩra. Ndĩrenda nĩgetha tũingĩrie mũhunjia wa ithaa rĩrĩ tũthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie tabarĩra, nyambe ngũririkanie atĩ ciringi 300,000 ndihete mũndũ ona ũmwe, ndihete mũndũ ona ũmwe, na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũgeria mũnyaka waku gwĩ paybill number ya 919155. Geria mũnyaka waku gwĩ paybill number ya 919155, account nĩ K. Korwo kwahotekeka ndagĩka icio itigarĩte cia mũhunjia ũikie, ũgerie kũgeria kũgeria mũnyaka, ũgerie mũnyaka, ũgerie mũnyaka, ũgerie mũnyaka, ũgerie mũnyaka maita maingĩ maingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka, ũgũtuĩka mũhotani. Na nĩ Martin wa Janet ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ kaunti ĩrĩkũ, nĩkĩ ũreka mwĩna gotangĩgeria mũnyaka ũcio, na ndũkagerie maita merĩ kana rĩmwe ũcoke ningĩ relaxing. Ndagĩka icio ndĩrona itigarĩte ta ndagĩka hakuhĩ 20 na kĩndũ, tageria mũnyaka ũcio nĩgetha thaa 9 cikĩhanda ũguo ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwamũkĩra mbeca ici bari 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 bari. Paybill number 919155, account nĩ K. Ko kwahotekeka maita maingĩ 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 na wĩke ũguo. Na bonathi ndinengerete andũ 20, bonathi ndinengerete andũ 20, ndũkĩgerie. Niĩ nani Martin wa Janet, tũgĩcokeria na ndungata ĩno ya Ngai ya kuma kũrĩa Gatũndũ. Ũyũ nĩwe kwao mũkuhĩ. Nĩ angenagia mũno, nĩ njamba yũmĩtie mũno kũrĩa Gatũndũ, na nĩ ngwĩraga Gatũndũ kumaga thamaki, gũkaima ahunjia ega, gũkaima anake ega, gũkaima andũ arathime. Ũguo aikari a Gatũndũ nĩ mũĩ mũrĩ arathime, na gũkaima aciari ega maciaraga nginya thamaki. Ũguo Gatũndũ mũkoragwo mũrĩ arathime. Na ndungata ĩno Gatũndũ town, Gatũndũ town o hau Cero, reke ngwĩre ĩhunjĩtie, ndĩrarĩ kuo mũthenya ũngĩ tũkĩ launch kana tũkĩneneneheria kĩgongona mena baba wao mũmũciari ũrĩa ũciarĩte ũhoro wake na gũgĩkorwo gwĩ kwega mũno, Reverend Victor Gabriel, na wĩra mwega ũrutĩte. Thank you very much. Karibu sana mchungaji wa Mungu ũgwĩtwo Hillary. Thank you Wisdom. so much. Amen, amen. My brother. Yes. Atĩ kwanyu we nĩwe mũkuhĩ mũno. Na ũrĩa mũnoru. Na ũrĩa mũnoru mũno. Yes, yes. Rĩu ndagĩka nĩ nini mũno. Nĩguo. Ũmũthĩ tũcenjirie ikinya hanini. Nĩguo. Na ngwĩciria ũngĩrora studio nĩ ũrona ũrĩa ĩ thaka ningĩ. Yes, yes. Yũkire na matata rĩu werũhĩte kwerũha. Ehe. Thuti ĩyo yaku tondũ nĩ ya ngiri 30. Rĩu Ehe. ningĩ ĩroneka tarĩ ya ngiri 40. Ĩ, tondũ Amen. matawa maya marakwerũhia maita mana. Yes. Ma ũrĩa maya mangĩ makwerũhagia. Yes. Karibu sana ndagĩka icio itigarĩte. Nĩguo. Ũtũhe kiugo gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩguo. Na we ũkoragwo wĩ mũrata witũ. Amen. Karibu sana. Thengiũ mũno Martin wa Janet Aha. nĩ ũndũ wa kahinda gaka wahe. Yes. Na niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ kameme. Yeah. Gũkũ gwatuĩkire mũciĩ. Nĩguo. Na niĩ na nĩ ngwĩre nĩ ngwendete mũno. Thank you my brother. Na tũgũthiania kũnene mũno tondũ ndakwĩrire warĩ rekondi-inĩ ya Ngai ya gũkanatũma destiny ya Pastor Hillary ĩkinyanĩre. Nĩguo. Koguo ũraburu wiru ya Ngai. Thank you. Na nĩ ndoka nyumĩte kũrĩa kanitha-inĩ wa Gatũndũ Town Wonders na ndĩna kiugo kĩa mũndũ wothe ũranjĩndorera andũ othe eroreri othe a Kameme TV na Ngai aheire kiugo gĩa bata mũno mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kũregana na roho wa ndirĩ. Hey, hey. Roho wa ndirĩ. Roho wa ndirĩ. Ndoka nĩgetha ndeithie andũ tondũ kwĩ andũ mareciria atĩ harĩa marĩ rĩngĩ nĩguo mabangĩtwo makorwo no nĩ kũrĩ roho ũnyitaga andũ wĩtagwo wa ndirĩ ũgagũtũria handũ gacako-inĩ ũgagũtũria handũ ũtegũthiĩ na mbere no Ngai ahũthagĩra ndungata ciake gũteithia andũ maime ikinya rĩrĩ mathiĩ rĩrĩ rĩngĩ na tũkũndiru na roho ũcio wa ndirĩ na gũthoma thĩinĩ wa maandĩko ma gũcokerithia maathani ĩmwe mũhari wa ithathatũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Martin maandĩko maraiga atĩrĩrĩ tũrĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai mwathani Ngai witũ atwarĩirie agĩtwĩra atĩrĩ nĩ mũikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ihinda rĩa kũigana ambũrai hema cianyu mumagare thiĩi bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Aamori o na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie naguo o ũguo nĩ kuga gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma o na cianda mwena mwena wa kĩanda. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩno nĩ Isiraeli marutwo nĩ Ngai bũrũri-inĩ wa Misiri magĩthiĩ magĩthiĩ me werũ-inĩ rĩ matakinyĩte Kanani rĩ nĩ mathire magĩkora handũ harĩ na handũ magĩikara kĩrĩma-inĩ no ũmenye atĩrĩrĩ marĩ mũbango-inĩ wa Ngai kũrutwo thĩinĩ wa Misiri matwarwo thĩinĩ wa Kanani koguo nĩ Ngai mũbango wake arĩ nĩgetha amakinyie kũrĩa endaga no o me gatagatĩ-inĩ kau ga gũkinyio Kanani rĩ magĩthiĩ magĩtuĩka nĩ maikara handũ na magĩtuĩka comfortable na magĩtuĩka atĩ nĩ maiganĩra makĩriganĩrwo atĩ he handũ Ngai amatwaraga o Ngai ũrĩa warĩ na mũbango wao rĩ wa kũmatwara thĩinĩ wa nĩ harĩa makinyire andũ aya nĩ maiganĩrire nĩ haha marĩ no tiho ndamatwaraga ndamatwaraga handũ hangĩ nĩ tondũ hena roho wa maigĩte hau roho wĩtagwo wa ndirĩ na roho ũcio nĩguo wagirĩtie mathiĩ na mbere na thabarĩ na ndĩrenda gũka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ andũ mena destiny nĩ kũrĩ andũ metĩtwo mathiĩ haraihu nĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ maharĩrĩirio maũndũ manene nĩ Ngai no hena roho ũmwe ũgiaga mũndũ na nĩguo roho ũcio wĩtagwo wa ndirĩ matirire ke ngwĩre ũndũ ũmwe onokorwo nĩ nyuma kanitha-inĩ kĩrĩa gĩatũma nginye gũkũ na ihenya nĩ tondũ barabara yothe ya Thika Road ndiuma na njamu handũ nĩyo ndakinya na ihenya no kũngĩkorwo nĩ kuma na njamu nĩ ingĩacererwo gũkinya gũkũ na ihenya ndirĩ ĩkoragwo atĩrĩrĩ ũkoragwo nĩ wambĩtie rũgendo no kamũira ũkinyĩte kũrĩa Ngai arenda ũkinye rĩ gũkagĩa na kaũndũ gatagatĩ ga gũkũiga handũ ũkaremwo nĩ gũthiĩ na mbere no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ Ngai ahũthagĩra ndungata kweheria andũ kũrĩa guothe marĩte na ndirĩ amatwarere thũ ĩngĩ nĩkĩo njũkire thĩinĩ wa studio ĩno kuga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Andũ arĩa othe maremereirwo nĩ handũ, andũ arĩa othe maraigua kamaiganĩire, andũ arĩa othe mathiaga handũ na nĩ matithirie handũ, ndoka kũmburĩki roho ũcio na njuge nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ maheagwo ndirĩ nĩ maũndũ marĩa maragerera. Ũndũ ũmwe no ũkũhe- no no ũikare mburoti ĩkũhe ndirĩ, tondũ andũ arĩa othe ũikaraga nao rĩ matikuonithagia atĩ he hĩndĩ ũgaka. No ũtũre ũkuĩtwo lift ũkagĩa na ndirĩ ya gũkagĩa nginya na ngari, tondũ nduonaga kahe ũndũ Ngai agũbangagĩra mũndũ mũnene. No kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũikarire haha kwa ihinda inene, rĩu nĩ ihinda rĩanyu mwambĩrĩrie gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoka kwarĩria mũndũ wothe ũranjĩndorera kameme, nĩ kũrĩ andũ maikarĩte handũ na nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ na mbere. Kwĩna maũndũ mamagiĩte, kwĩna mĩrimũ ĩmagiĩte, mũrimũ ũgakũheithia ndirĩ, mathirĩ magakũheithia ndirĩ, ihiko imwe cigakũheithia ndirĩ, arata amwe magakũheithia ndirĩ, no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai twoka kũmburĩki ndirĩ yothe ĩgirĩtie ũthiĩ na mbere, ĩgirĩtie ũhotane, ĩgirĩtie wĩyonanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩrĩa kĩraiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe wa kweheria ndirĩ nĩ kwambũra hema. Makĩrwo atĩrĩrĩ, ambũrai hema cianyu mũthiĩ na mbere. Kwambũra hema nĩ kuga atĩa? Kwambũra hema nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa ũrĩ ũrona wĩ very comfortable, harĩa ũrĩ ũreciria hatirĩ na handũ hangĩ, harĩa ũrĩ ũreciria nĩ wakinyire, harĩa ũrĩ nginya kwĩ andũ marakũhĩtithia gũkwĩra atĩ Ngai agũkinyagia hau. No no ũkorwo wathiaga Nairobi na wambire hema yaku Kimbo, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai twoka kweheria hema yothe yambĩtwo ya gũkuonithia kawakinyire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambũrai hema iria ciramuonania kaĩ mũkinyĩte. Ambũrai hema cia andũ arĩa mamũrigicĩirie. Ambũrai hema cia environment. Environment no ĩkuonie kawakinyire. Environment no ĩkuonie ka gũtarĩ handũ ũthiaga. Arata no makuonie ka gũtarĩ handũ ũthiaga. Makĩrwo ambũrai hema cianyu mũthiĩ na mbere. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũthikĩrĩria na mũnjĩndoreri mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mothe matũmĩte ũgĩe na ndirĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩngĩ wĩciragia nĩ wagĩire ndirĩ nĩ kwaga gũthoma, rĩngĩ nĩ wĩciragia nĩ wagĩire ndirĩ nĩ gũciarwo kũndũ gũtarĩ na mbeca. Haleluya. Ndirikanaga kwĩ mũthuri ũmwe wa, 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 he mũndũ ũmwe wahũrire mamu wao. Ahũra mamu wao rĩ, andũ a gĩcagi nĩ mokire makĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ũhũre mamu wao? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oigire atĩrĩrĩ, niĩ njiguaga mami akiuga atĩrĩrĩ, atĩ Kenyatta rĩ, Kenyatta makoragwo nake makĩrũa. Na ũndũ ũrĩa ũndigithagia nĩ atĩrĩrĩ, Kenyatta akĩhikania rĩ, mami arĩ ha? Tondũ thĩna ũyũ wothe tũrarĩa rĩ, na maũndũ maya twĩ namo rĩ, nĩmo matũrehithĩirie ndirĩ ya mũtũrĩre. Reke ngwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no gũkorwo wonete kwĩ maũndũ makũhinyĩrĩirie, kwĩ maũndũ ũrona ka matarathiĩ na mbere, no Ngai nĩ ahũthagĩra ndungata cikaburĩki ndirĩ ya mũtũrĩre. Aisiraeli merĩtwo makaima ũkombo-inĩ na mĩaka magana mana, no kiugo kĩake kĩraiga atĩrĩrĩ, maimire ũkombo-inĩ na mĩaka magana mana ma thate. Koguo nĩ harĩ na gũcererwo mĩaka ĩngĩ thate. Ũcio nĩ mũndũ mũgima. Mĩaka thate nĩ mũndũ nginya ũhikanĩtie. Nĩ harĩ na delay ya mĩaka thate. Ndoka kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ kũrĩ andũ mahikire ihiko ikĩmarehithĩria delay, nĩ kũrĩ andũ mathomire makona gĩthomo kĩramarehithĩria delay, but by the grace that I carry thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, delay yothe ya mũtũrĩre ĩtũmĩte ũcoke na thutha, ĩtũmĩte ũrege gũthiĩ na mbere, ĩtũmĩte Ngai arege gũkũririkana, nĩ twamĩmburĩki rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ, merwo mambũre hema rĩ, ũndũ wa kerĩ makĩruta igongona. Bwana asifiwe. Ũngĩenda ũndũ wa mbere, ũndũ wa kerĩ kweheria delay, you sacrifice for that delay. Wambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ njikarĩte mũno, nĩ ngwambia kwĩneana mahoya-inĩ, nĩ ngwambia kwĩhinga, nĩ ngwambia gwetha Ngai nginya harĩa ndonete rĩ ngakinya ho. Tondũ o mũndũ he harĩa onete, o mũndũ gwĩ kũrĩa athiaga, o mũndũ kwĩ kĩrĩa Ngai amwĩrĩire, o mũndũ kwĩ maũndũ erĩirwo nĩ Ngai atĩ nao maũndũ maya twatwarana nawe rĩ, nĩ ngakũnengera maũndũ maya. No harĩa ũrĩ nĩ ũrona atĩrĩrĩ, maũndũ wanarota timo mokĩte, maũndũ wanerorera, maũndũ wanerwo nĩ ndungata cia Ngai, ũkona maũndũ macio timo wĩ namo. Roho ũcio wĩtagwo wa ndirĩ. Angĩkorwo ndirĩ nĩ yakorire ciana cia Isiraeli, no ĩkore o mũndũ wothe. No Ngai ahũthĩrire ndungata ĩtagwo Musa, akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ, akĩhinga mĩaka 40 nĩgetha athiĩ akamakũre ũkombo-inĩ. Na niĩ no ngorwo ndĩ ndungata yaku mũthenya wa ũmũthĩ, kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gĩthiũrũrũko kĩu ũthiũrũrũkĩte kwa ihinda inene, maandĩko maraiga atĩ nĩ mũthiũrũrũkĩte haha mũno. Ndĩrona andũ maranjĩndorera na nĩ maramenya nĩ mathiũrũrũkĩte handũ hau mũno, nĩ mathiũrũrũkĩire thĩna ũcio mũno, nĩ mathiũrũrũkĩire mathirĩ macio mũno, nĩ mathiũrũrũkĩire kĩhiko kĩu mũno, nĩ mathiũrũrũkĩire mbara ĩyo mũno, nĩ mathiũrũrũkĩire bĩri ĩyo mũno. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, roho wa gũthiĩ na mbere nĩguo ndoka kũrekereria, roho wa gũthiĩ to your next level nĩguo ndoka kũrekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwĩra kĩrĩa gĩothe gĩkuohete, gũtiramakania wohirwo mĩaka ĩigana, gũtiramakania no waigire ndũgathiĩ na mbere, gũtiramakania nĩ mũndũ ũrĩkũ waigire ndũkahotana. Ngai nĩ ahũthagĩra ndungata ĩgagũkũra thĩinĩ wa roho ũcio wa ndirĩ. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũthikĩrĩria, niĩ nĩ kũmenya ndamenyire atĩrĩrĩ, he maũndũ manjohaga na nĩkĩo destiny yakwa ĩtamanifestaga, no Ngai akĩhũthĩra ndungata ya Ngai ĩkene breakĩra ndirĩ ya mũtũrĩre, na nĩkĩo nginya thaa ici ndĩ haha ngĩkũhunjĩria, nĩ tondũ nĩ harĩ level ya gũthiũrũrũka na nĩ harĩ level ya gũthiĩ na mbere. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mothe wĩciragia atĩ no mekĩke, na nĩ ũrona maũndũ macio nĩ ta makinyĩte mũico, maũndũ mothe wanona iroto-inĩ, na nĩ ũrona maũndũ macio ka hatarĩ handũ ũrathiĩ, roho wa Ngai araiga atĩrĩrĩ, hau ũthiũrũrũkĩte kwa mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ goka roho ũngĩ mwerũ wa gũtũma ũthiĩ na mbere, wa gũtũma ũgacĩre, wa gũtũma wĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ rĩrĩ, oya makinya ma kwĩyohora. Wamenya wĩna ndirĩ, ũndũ wa mbere twaiga nĩ wambũre hema, ume hau ũrĩ, ũcoke waima hau rĩ, woe makinya ma kwĩyohora. Andũ nĩ meciragia atĩ maũndũ makoragwo ũguo tũhũ wa Janet, no reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ona ũguo wokire Gatũndũ ũkĩona Ngai ũrĩa tũteithĩtie, nĩ tondũ ndamenyete nĩ harĩ na ndirĩ fulani, ngĩoya makinya ma kwĩyohora, na nĩkĩo wonire twĩ level ĩyo tũrĩ, tondũ Ngai nĩ atũrathimire na agĩtwĩka maũndũ manene. Nĩkĩ makinya ma kwĩyohora nĩ marĩkũ? Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, ikinya rĩa mbere nĩ kwĩhinga. Okorwo nĩ ũramenya wĩna ndirĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩnene ũngĩka nĩ mahoya na kwĩhinga. Mũndũ ndetagĩrĩra ohorwo nĩ mamu wao, mũndũ ndetagĩrĩra ohorwo nĩ tata wao, mũndũ ndetagĩrĩra ohorwo nĩ guka wao, mũndũ etagĩrĩra ohorwo nĩ Ngai. Ũkamenya nĩ ngũrire, na ĩno tiyo mĩaka ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo itarĩ mũhiku. Hena ndirĩ ya kĩhiko handũ, nĩ thomire na ndirĩ ndona wĩra, hena ndirĩ ya gĩthomo handũ. Bwana asifiwe. Nĩ ndoire passport na ngaheo nginya maratathi na ngekĩrwo maũndũ mothe, no visa nĩ yaregire kuma. Ũkamenya hena roho wa ndirĩ ũraruta wĩra gatagatĩ-inĩ wakwa na maratathi makwa. Wamenya ũguo rĩ, ũkoya makinya ma kwĩyohora, ũkaiga nĩ ngwĩhinga, ũkaiga nĩ ngwĩyuma gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ndĩneane nginya ndiru na kĩrĩma gĩkĩ, njuga nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Woya makinya ma kwĩyohora, ũgacoka ũgatuĩka wa kũruta igongona, hau nĩho ngugĩte, ũgetha ndungata ya Ngai, ũkaiga rĩu ndĩna prophet, tondũ mũndũ wothe Ngai ahũthagĩra mũndũ nĩgetha ohore ciana cia Isiraeli. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Jeremiah atĩrĩrĩ, atĩ nacio ciana cia Isiraeli nĩ cigaikara Babiloni mĩaka 70. No thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli maandĩko makaiga atĩrĩ, nake Danieli rĩ agĩtaũkwo na mabuku atĩ ciana icio ciarĩ cikare mĩaka 70, akĩmateithia kũmakũra ũkombo-inĩ wa captivity. Koguo Ngai ahũthagĩra ndungata mũndũ gũthiĩ level ĩngĩ, na tondũ nĩ njũkire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ngĩrĩkĩrĩria ndĩrenda kũndikĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndirĩ yothe ya mũtũrĩre waku, ndirĩ yothe ĩkoretwo thĩinĩ wa famĩlĩ yaku, ndirĩ yothe ĩkoretwo thĩinĩ wa ciana ciaku, nĩ ndoka kũmĩ break rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It is the time to move move forward Yeah. in the mighty name of Jesus. Onokorwo tũtigarĩtie mĩeri ĩtandatũ mwaka ũyũ, kũrĩa guothe ũrahũmĩte, gĩa na hinya rĩu wa gũthiĩ na mbere nĩgetha ũhotane na ũtuĩke wa gũtuĩkania nginya ũkinye Kanani Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. In Jesus mighty name. Wow. Thank Amen. you, thank you. Korwo nĩ niĩ we ũranjĩrorera hau no kũhũrĩra ndungata ĩyo ya Ngai rũhĩ rwega Amen. nĩ tondũ wa kiugo kĩega, kiugo kĩa ndĩrĩ. Angĩkorwo hena ndĩrĩ o yothe, Yes. ana okorwo tũtigĩtie mĩeri ĩyo ĩtandatũ, Yes. mwathani nĩ egwĩka ũndũ. Yes. Ndĩrĩ ya gwaka, ndĩrĩ ya kũhikania, ndĩrĩ ya maũndũ marĩa mothe ũtũrĩte ũhoete, Nĩguo. ũtũrĩte namo. Ũmũthĩ twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩguo. Na ndungata ya Ngai yatwĩra gũtiramakania tũnua tũrĩa twarĩtie no nĩ atĩrĩrĩ igũrũ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Amen. Mahe namba ya thimũ na Yes. tũhoere roho ũcio wa ndirĩ na ndagĩka ĩmwe. Nĩguo. Yes. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 172 075 0707 172 075. Amen. Ngoragwo harĩa Gatũndũ town, hau wa Janet Iga, hau Cero hau ũguo, na kanitha wa Wonders Tabernacle Church. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũ break roho wothe wa ndirĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa Amen. rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ ũndũmire thĩinĩ wa Kameme TV njarĩrie andũ arĩa othe mwathani maranjĩndorera nĩgetha Ngai witũ roho wothe ũgirĩtie mathiĩ na mbere ndoka kũmburĩki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho ũgirĩtie mwathani magĩe ciana, roho ũgirĩtie make manyũmba, roho wothe ũgirĩtie Jehova nginya mahike, nĩ ndoka kũwagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndandikĩria divine speed right now thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Jehova. Nĩ kũrĩ mũndũ wakire nyũmba ĩgĩkwama, no nĩ ndandikĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nyũmba ĩyo yambĩrĩrie kũrĩka kwambĩrĩria rĩu thaa ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I speak speed in the mighty name of Jesus Christ, we pray and we believe. Amen. Amen. Thank you. Amen. Wacoka Gatũndũ ngeithanĩria. Yes. Na nĩtũkwendete na Nĩguo. nĩtwĩcera Nĩguo. oro rĩngĩ. Nĩguo. Asante. Asante sana. Wow. Nĩ ndacokia ngatho. Thank you. Amen. Wow. Thank you. Ĩgwĩtagwo ndungata ya Ngai Hilary Wisdom kuma kũrĩa Wonders Tabernacle. Thank you very much tondũ wa kiugo kĩu kĩega kĩa ndĩrĩ. Ndĩrenda nĩgetha tũkorwo tũkiumagara nĩgetha nani Martin wa Janet ngĩhane ũguo tũcemanie mũthenya wa Friday kesha. Nyambe njethane na mũhotani wa ciringi 300,000 ngorwo ngiuma na Friday ngũharĩrĩrie maũndũ manene mũno. Friday Friday tero tero ũcio Friday ndakana miss tabarĩra tikĩria nĩgetha njethane na mũhotani wa paybill number ya 919155 account nĩ K nĩ wega njethane na mũhotani ũcio na ke nĩ ũrĩa ũkũ aretwo Beatrice Wangeci. Beatrice Wangeci nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000 na angĩkorwo Beatrice e raini-inĩ no wega njaranĩrie nake nĩgetha confirm mbeca icio nĩgetha tũkorwo tũkiumagara tũkorwo tũgĩcemania na mwĩroreri rĩngĩ mũthenya wa Friday. Beatrice. Hello. Wĩ mwega my sister? Ndĩ mwega. Ka wĩ irima? Aca. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ o haha? Ĩĩ. Nĩ ũkũgeretie mũnyaka haha thĩinĩ wa Kĩgoco Sunday? Yeah. Nĩ ũkũgeretie mũnyaka haha Kĩgoco Sunday na Martin wa Janet? Ĩĩ ni mama Martin nĩ ngũgeretie maita matano. Okay, we nĩwe wina wa 300,000. Ehe. Na mbeca twakũhe na ngoro theru. Ui na Ngai mwathani aromũrathima. Na ũthereme my sister. Na inyuĩ mũroratagĩra na icio nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ cikũndeithia. Asante sana. Amen. Thank you. Ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mũico. Nĩ ndacokia ngatho we wakwa hamwe nani kuma rĩrĩa nyambĩrĩirie thaa 7 nginya thaa ici ciehanda thaa 9. On behalf ya producer na director arĩa othe matũma tabarĩra ĩno ĩkinye, cameraman othe, Ngai ndamarathime. Bandi yakwa harĩa mũrĩ, Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa Friday bado nĩ ngamũharĩrĩria maũndũ manene. Akorwo wĩ mũini mũkũrinũ mwĩna talent, mũthenya wa Friday ngakorwo na aini akũrinũ arĩa ethĩ na airĩtu ethĩ na anake ethĩ. Tũgakorwo na Friday edition nene mũno mũno gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩ na DJ arĩa mahũraga nyĩmbo ũkaigua ũguo. Friday nĩ gũthina nĩ gũthina, na ũkorwo wĩ dancer ũgakorwo hamwe naniĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Friday edition kana Friday special. Thank you, kwa heri yakwa, na tũrĩkie na rwĩmbo rwa mũini wĩtagwo Royce Mwangi kũrĩa tũgakorwo mũthenya wa Sunday, rwĩmbo rũretwo Eterera, latest mũno ya mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Twende DJ. Shalom, shalom, shalom. Ngai mũndũ atangĩhũthĩra gũcithie, nĩahũthĩrire Saũlũ mũnyariri wa kanitha kũhunjia ũhoro mwega arĩ ta Paũlũ. Mũtarara ũtagũthakania, nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ na mina. Ũcio werire Iburahĩmu mĩaka Yakobo yathira, nĩngoka kũrora andũ kana ndĩmahonokie. kũrora andũ kana ndĩmonokie. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.